ira korirwo itwarirwo gakona kanene muno kana enyiririo muno in a way that university ni magirwo no gukorwo hebe ciria ciagirwo no kuhe kurihwo ni thirikari a student, every student akigira university. Pesa icio ni ikoretwo itekurihwo mwana wako korwo college ina TVET hebe ciria cineanagwo ni thirikari nigetha nake muciari akaria icio ingi tikoretwo ikirihwo. Thĩinĩ wa primary schools ire na secondary schools ire ciana hebe ciria thirikari irutaga ikaruta gicunji nake muciari akaruta kĩngĩ na primary ire muciari ndagirwo nĩ kuruta kindu onake mwana ucio agirwo nĩ kwĩkĩra uniform athie cukuru tondu gĩthomo kĩa primary ire nĩ free primary education. Free kabisa. Koguo thirikari nĩ yagirwo nĩ kũrũgamĩrĩra primary kila kitu nigetha primary citũ ri ciana cikete cithome at least cikona basic education. Ona ũngĩaga gũthiĩ secondary ri mwana wa primary wa standard 8 ri nĩ ekũhota gũcaina ceki angĩkĩaga gwĩka maũndũ manene nĩ ekũhota gũcaina rĩtwa rĩake kwandĩka rĩtwa rĩake nĩ ekoria nginya gĩthweri angĩkonda ekũhota kwaria gĩthũngũ. Koguo every mwana wothe wa Kenya akinya angĩrĩkĩria standard 8 ri nĩ ekũhota gwĩtwara hau hangĩ. No harĩa tũrorete ri kana kũringana na last year kono wothi mwaka ũyũ roka ri wa kĩgĩna ri ciana nĩ ikoremwo nginya nĩ gũthoma primary tondu ciana aciari marabocwo kũruta mbia cia primary kũrĩha cukuru nigetha mahote gũmaintainwo cukuru mwana ahote gũthiĩ cukuru. The other thing abo ũguo nĩ agweta ri ithuĩ twĩna irio tũngĩhe ciana mwana agĩũkĩra rũcinĩ athiĩ cukuru na tũraria ũhoro wa mwana wa Kenya. Mwana wa Kenya gwĩ kũndũ mwana atangĩrĩa cukuru na ndeto nĩ ĩragwetetwo last time atĩ mwana nginya he mwana ũthiaga cukuru